ithuĩ twethire haci tukimiaga ĩrĩa ĩna mwĩrĩ wa mwana o hĩndĩ ĩyo tũgĩetha rĩ mũthuri wakwa akĩhũrĩrwo thimũ kuma wabici mũtharaba ũtigirwo hau thĩ rĩu rĩrĩa tworirie rĩ nĩguo gwatuĩkire mũtumia ũcio nĩwe ũingĩrire ngari-inĩ ĩyo niĩ ndoire thimũ yakwa ngĩmũhũrĩra andinĩirie thimũ maita matatũ ndahũra ĩkarengwo ũngĩhũrĩrwo thimũ ũngĩhũra thimũ ĩrengwo yugaga namba busy ũguo nĩguo yaugaga akĩrenga maita matatũ niĩ ndirikanaga ndaugire mbu KU. Have you been looking for an affordable land suitable for commercial or residential development? The Oakfield Matu by Username Investment is an ideal project for you. The land is less than 10 minutes drive from Matu town and touches Thika Garissa Highway. Invest today in an 8-acre plot at a cash offer of 379,000 Kenya shillings. The property is value added with graded access roads, borehole, estate gates and perimeter fence. Electricity is on site. Book a plot with 40,000 Kenya shillings and enjoy a flexible payment plan. Title deeds are ready. Free site visits every Wednesday and Saturday. To invest, SMS Hungura to 20321 or call 0725 000 222. Nindakugeithia muno we mwiroreri wa Hungura Media thengio muno ni guthie na mbere na kunyitana hamwe na channel ya Hungura Media ona gukorwo ge subscribe ona gukorwo kirorera video citu ona go like go share ona comment iria mukorwo mukiandika hau nitucokagia ngatho muno na tukamwira thengio muno muthenya wa mothe ni njitagwo Lydia na ndina mugeni thiini wa studio citu uria we hariririe kugana hamwe na ithwe rugano rwake nigetha akorwo agitumitheria akorwo agituthomithia maundu maigana ona to ni njui tukirikia guthikiriria rugano rwa mutumia uria twinake ni ukorwo wefundithia maundu maigana ona tondu guko kwa Hungura tukwiraga twendaga guku inspire guku educate guku empower nigetha wikare wi mundu wi mbere na riu ndikwenda kuya mathaa maingi reke ni welcome mugeni wakwa uria twinake muthenya wa muthi nigetha tukorwo tukigua rugano rwake. Rose mohoro waku ni mwega muno ngatho nyingi ni gwitikira guka kwa Hungura kugayana hamwe na ithwe rugano rwaku nigetha ukorwo gitumiriria ukorwo kiumiriria mundu wi haria maybe mundu uragerera maundu ta maria wanakorwo kigerera muturire-ini tutuike ago muhe mwihoko muturire-ini na ni ngwenda riu ukigeithia mwiroreri umwire maritwa maku nigetha ucoke utwire rugano rwaku. We mwega mwiroreri wa Hungura TV hamaritwa njitagwo Rose wa Njugu Kinyua na Karanja. Kinyua ni baba, Karanja ni muthuri wakwa. Nyumite kaunti-ini ya Nyeri tura ritagwo Karatina Kiamwangi village kuu ni kwa ndarereirwo na ngithomera kuu primary school yothe nginyagia haria ndakinyire ngithie secondary ndathomeire thukuru wetagwo Kiamwangi primary school ndauma kuu ngithie secondary ya Darasha high school ngirikia form 4 kuu na ndarikia ngigicoka kuri aciari akwa ngikara muturire o akuruta guteithia aciari akwa nginya mahinda maria ndatwikire wa guka Nairobi na ndoka Nairobi ni ndacemanirie na Karanja na tukihikania na tukiambiriria muturire wa kihiko na muturire wakwa hau mbere wari muturire mwega muno tondu nie ndiari ngereire mathina tiga mathina maria ma kawaida magukirerwo murerere-ini wa kawaida wa ciana cia kawaida cia gicagi nie ndiari njemanitie na mathina no haria ndokire twacemania na muthuri wakwa twaikarire na tukikinya kwenda kugia twana na riu hau niho mathina makwa manjiriirie na muthenya wa umuthi no nyende kumiriria mundu wi hau ringi uragerera mathina ta maria ndanagerera nikio ndirenda kuheana rugano ruru rwakwa ni tondu no nyumiririe mundu wi hau uraigua akuite ngoro ndimuhe mwihoko ndimwira ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ni kuri Ngai wikaga ciama tondu riu wahikari gwathiria atia mwambiriria rugendo rwa kugia twara na muthuri waku. Ni ndahika Lydia ndagia nda yakwa ya mbere ihinda ria kugia mwana ni ndiagire na ruo ria atumia manyitagwo ni ruo rwa kawaida
na ugicoka gugikorwo ihinda-ini riu ri kwari na mugomo koguo ndagitari mugomo wa madagitari wa nurses koguo Kenyatta Pumwani gutiari matioyaga andu na ihinda riakwa riria ndahetwo ni ndagitari ria kinya ri ndathie ri gwituika matiroyana koguo yambindire njethe ni thibitari ri ngithie thibitari wa Nazareth ndathie kou na kuo ngiamba tondu ndiakire na ruo no guthie ndathie ni manjigire ta ciumia 2 kuma hau ngicoka kuheo mwana wakwa kwari na thina muingi muno no ni ndagicokire ngiheo thutha wa kugerera ruo ruingi muno tondu ni ku induce inducirwo na ndagereire ruo ruingi muno no ni ndageire mwana ndi hakuhe gutwarwo thietari niguo ndaheirwo mwana wakwa no kuheo mwana wakwa ri kwari na thina muingi muno tondu mwana umire ena njuiri uthio wothe mwana okire na njuiri uthio wothe ni mwene ngicoka bleed ati mwana amerete njuiri mutwe na uthio ari na njuiri guku guothe njuiri ari nene ti nene muno no yahanaga ta maguoya uguo no ni urona ni njuiri urona ni urona hana kuiririra ni undu wa njuiri ni tondu riu ndaria ndagitari ri ni nderirwo ni tondu wa gukorwo ni akiritie matuku nikio giatumire akorwo hana uguo na thutha wa guikara nie ni ndakorirwo na thina nie mwenyewe ni ndabulidire gwa kahinda ta ka mieri 2 after kugia mwana ucio ndaikarire na bleeding kahinda ta ka mieri 2 na mieri iyo 2 itanathira ri mwana na mweri umwe na nuthu ri nginotie na maitho ma yeru ngikimutwara thibitari kari kairetu ndagatwara thibitari ri thutha wa kurorwo ni ndagitari tugitura tuthiaga kliniki Kenyatta ria muico ndagitari anjirire ni matiri undu mangihota guthondeka mwana ucio ini riake ni ithuku koguo ni ngigikara na mwana wakwa tugikara nake agithie na mieri 5 agikua ena mieri 5 akua tugikimuthika na mathina maingi no Ngai no mwagiriru no twathire na mbere na muthuri wakwa akihana tagia depression akiingira kunyua aturaga murefi throughout no Ngai no mwagiriru thutha miaka 2 ni ndanyitire ndengi nayo ndeo yakwa ya keriri gikinyia mieri 9 muthenya uria wathie thibitari ni uheagwo date iria ukagia mwana muthenya uria ndagireire kugia mwana ri ni muthenya ucio the same day mwana wakwa kwirire nda muthenya uria ndagitari nyandikire niguo fatie kugia mwana ucio agikuira nda ngithie Kenyatta yari process ndito muno kurutwo mwana ucio makinjira matiekaga mundu operation mwana kwirire nda ni ku induce it was a very painful process na mwana ucio hari arikirie kuma ri riu nie hindi ria ya mbere ndiamenyire ndari na thina ndeciririe o uria mundu agiaga mwana ndiamenyire ni thina ndari naguo nigetha njikare na bleeding no riu hindi yo ri mwana ucio akirikia kuma ri aumire na bleeding njuru biu no ruwa mucia mukuono wa muciaro oro nomo kawaida riu aumari akiuma aumire na bleeding kari muno ndaiguaga tari kahinda kanini ndirathie no ni thakame ndagitari ni makinjugurekeire na ngitwarwo thieta riu hau niho ndamenyeire ona hindi ria ndagiaga mwana wa mbere ri ni ndagite na kindu gitagwo cervical tear no ndiamenyire riu hindi ya mbere hindi ya keri hindi ya keri ni uterus gutaruka igetarura hatari ti guthinjwo niyo yenyewe ye pasua na epasuite ri niwe riu ndiguthie karaini to ria uthinjagwo koguo ekoragwo ringi tariu yakwa yaikarite ta V koguo yari njuru muno ikibidi ndwaro thieta ngithie igitumwo ndaikarire gwa kahinda ta ka mweri umwe na nuthu itangihota na kwirugamia ora ndingihota kwikira undu uriku kana uriku no Ngai no munene thutha wa mweri ta 2 uguo ri ni ndacokire ngicokia hinya na ngihota gucokereria kuma hau ndiaikarire no ndabatarite kugia kana koguo ndiaikarire ninge muno thutha wa miaka 2 ri
niĩ nĩ ndanyitire ndengi ya gatatũ rĩu, na nda ya gatatũ nĩ ndakoretwo ndaheo device nĩ ndagĩtarĩ a Kenyatta, na ngerwo ndanyita nda immediately thiĩ thibitarĩ nĩ tondũ uterus yakwa nĩ yakĩgĩte rĩu na tũ complication. Na nĩ ndagĩthire na ona ndanyita ndeo ũguo rĩ nĩ ndanjirie gũ sport, koguo na ngĩthiĩ thibitarĩ already nĩ ndasportaga, no nĩ ndagĩthire ngĩheo total bed rest kuma nda ya wiki 2 harĩa ndamenyeire rĩu nĩ ndanyita nda. Kuma wiki icio 2 ndaheirwo total bed rest nginya ngagĩa mwana ũcio. Na ngĩgĩathĩkĩra ndagĩtarĩ na ngĩikara na ndeo nginya mĩeri 8, ndakinya mĩeri 8 ngĩthĩnjwo na ngĩgĩa kairĩtu. Kairĩtu karĩ kega mũno. No mathĩna matigũthirĩra hau Lydia. Ndagĩa kairĩtu kakwa kega mũno rĩ, kanina ningĩ mĩaka 2 rĩ ngĩnyita ndengi. Ngĩnyita ndeo ya kerĩ rĩ mwana nake akĩanjia gũkorwo na tũmathĩna. Kairĩtu gaka kairĩtu gaka gakwa rĩu kena mĩaka 2. In fact harĩa ndagatigithĩirie kuonga rĩ niho ndanyitire ndeo ĩngĩ. Rĩu ndanyita ndeo rĩ nako gakĩanjia kũrwara. Niĩ mwana ngĩtwara thibitarĩ ona arwarire o kahoma, na ndarwarĩte rĩngĩ mbere ĩyo arwarire o kahoma ngĩmũtwara thibitarĩ. Ndatwara mwana thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩnjũria mwana ũyũ rĩ wa mũtwara thibitarĩ handũ. Ngĩmwĩra aca ndarĩ arwara rĩngĩ nĩ rĩa mbere. Tiga kiriniki cia kawaida. Kiriniki cia kawaida. Na mahinda ma kiriniki nĩ maita maingĩ twakinyia mĩeri 9 rĩ. Mũndũ ndatinagia na ici gũthiĩ kiriniki rĩngĩ. Rĩu niĩ mwana ndarĩ arwarĩte ona rĩmwe. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra ĩhĩ mwana ũrĩa ndĩramuona rĩ ndĩrenda gũtũma Kenyatta. Nĩ ndamakire mũno tondũ wa ũrĩa ndagereire hau mbere, mwana ũrĩa ndaikarĩte nake mĩeri 5 rĩ ndakomete Kenyatta ta mĩeri 2. Ũguo nĩ ndamakire mũno. Na no nĩ ndagĩthire Kenyatta, ndathiĩ ngĩkora mwana wakwa ena thĩna wa ngoro. Na ndagĩtarĩ akĩnjĩra thĩna ũrĩa mwana ũcio enaguo rĩ nĩ thĩna mũnene, ona ndarona ta angĩtũra. Rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa kwĩrwo ũguo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndamakire, na ndamaka rĩ rĩrĩa ndarĩ nayo nayo miscarriage ĩkiuma yarĩ ya mĩeri 2 ĩkiuma, it was very bad. Kũndũ ona ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ ambire kũnjũria we mama si ule watoto wenye uko na wao tondũ nĩonire history yakwa. Yona areciria wĩna ciana ingĩ. Areciria ndĩna ciana ingĩ mbere ĩyo. Areciria ndĩna ciana 3 tondũ nĩ ndagĩte nona rĩu ĩno nĩ ya 4. Areciria ndĩna ciana ingĩ hau mbere. No nĩ ndakĩmwĩrire ndirĩ na mwana ũngĩ, no akĩnjĩra uterus yaku ũrĩa ihana thaa ici we ona ndũngĩhota kũrera mwana rĩngĩ, ndĩngĩhota gũkua mwana rĩngĩ, nĩ thũkangĩte na ĩgatuĩka very soft ũndũ ĩtangĩhota gũkua mwana. Na hĩndĩ kana karĩa wĩna ko nako karerwo. Hĩndĩ gaka in fact it was a span ya wiki 2. Ta wiki 2 mbere nĩguo nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ mwana ũrĩa ndĩ nake gũtũra nĩ 50-50. Na kĩo ngĩrunia kũrehera ndũmĩrĩri ĩngĩ atĩ ona ndikagerie, in fact anjĩrire ona ndikagerie kũgĩa nda rĩngĩ tondũ uterus yakwa ndĩngĩkua mwana. Kuma hau nĩ ndaiguire ndakua ngoro mũno, kũndũ nginya ndakinyĩte ngera mũthuri wakwa rĩu harĩa hakinya rĩ ona kaba ũgĩthiĩ ũhikanie niĩ ndigwo na kana gaka gakwa ũrĩa Ngai akwenda na ithuĩ. No nake ndagĩkire ũguo. No kwarĩ ũkũritũ Lydia, kwarĩ ũkũritũ tondũ ona nĩ gwakinyire handũ akĩamba kuma nja wa bũrũri agĩthiĩ Sudan agĩikara ta mwaka na nuthu. Agũtigĩte wiki. Akĩndiga nĩ nyiki na mwana. Na hĩndĩ ĩyo mwana rĩu nĩ araikara agĩthĩnagio nĩ mwĩrĩ, ona kwĩ rĩmwe twakomire thibitarĩ wiki 3. Na ndirĩ wĩra hĩndĩ ĩyo, rĩu ndabocetwo nginya gũtiga wĩra nĩ tondũ mwana ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtĩkĩra kĩa, koguo no njikarire nake. Nĩ ndagĩthire ũguo ngĩng'ang'ana, no mwana wakwa akũraga wega, akũraga wega tiga ona ndarĩ ndawa nyuaga
tondu ndagitari anjirire thina uri naguo ni wa mukiha wa ngoro na mukiha ri gutire ndawa ngiheo no etereirio agakinyia miaka 5 athinju na miaka 5 yakinya ri ndathiaga ngitiragirio ngerwo njeterere ngithii uguo na gwakinyire handu tugitwarwo cardiac program mata cardiac program tugithie ni ona twakinyire handu tondu ndwaraga mwana ndari undu arekwo na uguthie makamurora tukainuka tukerwo tweterere riu ngikinya handu ona nginoga tondu gutiri undu arekwo na mwana wakwa ri arakura wega ndari handu ena thina ona uriku in fact ndiwe eka age kau kanini ri ndari thina akoragwo naguo nie muthuri wakwa uma Sudan ri oka ri Ngai agituringira kiama ni rendia ndagire mahatha ukigia nda ukigia mahatha ngigia nda ndagia nda ngikiambia guthumbura ngithie thibitari ndathie thibitari ndagitari anjirire wina mahatha no ni ndambire ngimaka ngirigwo riu mahatha ri na nderitwo ndingikua kamweri niyo igukua mahatha ngimaka no gicoka ngira Ngai ni ndakoretwo ndamenyana na Ngai ndakoretwo ndahonoka koguo riu ni ndaturirie marungira mwathani we tondu niwe wekira ciana ici haha tini ndirabangite icio ingi ciothe ngoragwo bangite kugia nwaya ndagia itabangite na we niwe wahe ciana ici niwe kumenya uria igukura na nima Ngai ni andeithirie na ciana icio igukura wega. There are 2 bouncing baby girl and a baby boy. Wow. Riu ni andu anene mena miaka 10. Ni andu anene mena miaka 10 na ni njokagiria Ngai ngatho ni kuningira kiama kiu tondu ni ndakorire ndagitari uria wanjirite ati nda yakwa ndingikuua mwana uterus ni yatuika soft na ni njokagiria Ngai ngatho tondu ciugo iria njuririe Rose ni wewe ngimwira ni mimi na mapacha yule Mungu na obanga ni Mungu wa ajabu ngimwira ni wa ajabu tondu ndio twacemanirie nake riu ngithie kugia ciana mena mieri 7 na nuthu tondu ni mari anene muno riu athiaga marutwo riu ndathiaga marutwo tondu ni manenehete muno riu ngaremwo ni gukua weight ngaturagwo ni undu wa weight na Ngai no magegania ciana icio ciakwa itiaikirio nursery kana gukorwo na any complications ndageire ciana 2 cia mahatha mena weight na ni ona gukira ya mwana umwe both of them mari na kilo 6 aya mahatha na kilo 6 mari na kilo 6 yani omwari na 3.2 uri onge 2.8 na ni ngathaga Ngai muno ni tondu wa kunyonekanira na ciana matiathire nursery aca ona ndagocire Ngai muno tondu ndagitari ucio augire heo VIP treatment ndathire nginya ngiheo karumu gakwa na ciana ciakwa riu nario hindi uyu ungi no arakura riu ndiri onake ni arakura wega na ndari na gathina riu no riu agimagimara tondu hindi ari na kindu miaka 7 ni anjitie gukorwo na thina wa kugwa angiarutire wira hivi kana hanyuke ni agwaga ni afeintaga no riu ndagitari ni andariirie ni tondu mukiho uria wari na thina ni wa gutwara thakame mutweri nikio giatumaga agwe riu ni ndakirera ciana ciakwa 3 wega na mwiritu ucio wakwa agika class 8 na akihituka wina thina wa ngoro na akihituka ahituka ri agitwo Kamahuha Girls na ngimutwara no ni na wiki 2 ndahurirwo thimu ngirwo ngire mwana na riu mwana uyu niwe rugano rwakwa tondu ni arwarire athie thukuru o ugu akirwara na ona ni athomeire boarding school kuma class 6 na ndakoragwo na thina tiga ku faint ndakoragwo na thina ungi no athie secondary ri ambirie kuimba maguru akenjia ma complications after 2 weeks ngirwo ndimugire ngimugira ngiuka ngimutwara thibitari hindi ori wana ni ndatigite guthiaga kliniki kwanja riu ha ndagia mahathari wina wira wa kurera no urona unginya na kurora wega ndari na gathina ona kanini riu
Ngĩgĩathia wa gũthiĩ. Rĩu koguo hĩndĩ ĩyo rĩrĩa arwarire rĩo na ndanjĩrĩirie kũmũtwara Mama Lucy. Ndathiĩ mamũthima no rĩu nĩ ndakĩraga ndagĩtarĩ mwana ũyũ nĩ arĩ history ya thĩna wa ngoro. Rĩu mamũrora rĩ makĩnjĩra ũyũ arabatara cardiologist. Rĩu rĩ niĩ ndathiĩ rĩ ngĩkĩrwo rĩu no nginya onwo nĩ cardiologist koguo kĩbindi njoke kliniki-inĩ kũrĩa ndathiaga na nĩ ndagĩcokire kliniki-inĩ tũgĩthiĩ mwana agĩkĩrwo rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ no nginya angĩkwo operation na gũgĩkorwo kũrĩ ndagĩtarĩ mokaga nĩ nderĩtwo gũtirĩ ndagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ ũngĩahotire gwĩka operation ĩyo koguo no nginya angĩekirwo nĩ ndagĩtarĩ wa kuma nja na nĩkĩo twatũmĩtwo Mata nĩgetha ekwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa mokaga kuma na nja. Rĩu nĩ twagĩthire gwĩtuĩka tweterere ta mĩeri 4 nĩgetha ekwo operation. Akĩrwara mbere ĩyo tũgĩkoma Mata. Agĩcoka ndagĩtarĩ magĩũka na agĩkwo operation na mwana akĩhota kuma operation na tũkĩinũka. No twainũka na mwana rĩ ngonaga kwĩna tũmaũndũ tũtarĩ twa kawaida tondũ ta rĩu kwĩ hĩndĩ pastor wakwa aingĩrire nyũmba kairĩtu gakwa kamwĩrire na marĩ ndũgũ mũno no kamwĩrire ndũkanguhĩrĩrie. Rĩu nĩ ndonaga tũmaũndũ. Agĩcoka agĩkinya handũ akĩnjĩra mamu nĩkĩ andũ magũthiagĩra. Ngĩmũria atĩ gũthiĩra ndia understandaga. Akĩnjĩra nĩ magũthiagĩra na akĩndarĩra andũ atatũ akĩnjĩra aya ng'ania nĩ magũthiagĩra. Out of nowhere. Out of nowhere. Na gũtirĩ ũndũ makoretwo mũkĩaria wĩgiĩ andũ acio. Gũtirĩ ũndũ twa-discussĩte nake aca gũtirĩ. Ona kwanza ũmwarĩ mũrata wakwa mũno. No rĩu mwana nĩambĩrĩria gũkwĩra. No rĩu mwana nĩanjĩra atĩ nĩkĩ ng'ania gũthiagĩra. Anjĩrire andũ atatũ nĩkĩ ng'ania gũthiagĩra. Rĩu maũndũ macio rĩu ngĩanjia kuona maũndũ matarĩ ma kawaida. Rĩu ta hĩndĩ ĩyo pastor okĩte rĩ amwĩra ndakwenda mũkuhĩrĩrie rĩ pastor anjirie kũhoya. Anjia kũhoya mwana wakwa augaga amũthekagĩrĩra akamwĩra gũtirĩ ũndũ ũreka. Niĩ kwanja tũrĩ aingĩ mũno ndũngĩtũhota. Maũndũ ta macio. Rĩu hau nĩho ndanjirie kũrigwo nĩkĩ ngĩanjia gwĩciria ngĩanjia kũhoya. Na njugaga Ngai nĩ aiguire mahoya makwa tondũ harĩ maũndũ angũranĩirie itataũkĩtwo. Mwana wakwa nĩetirwo. Twanina mweri ũmwe kwa operation acokire akĩrwara rĩngĩ. Twacoka Mata rĩ nĩ twarĩhĩirwo mbirũ nene mũno Mata nĩ program. Koguo magĩtwĩra matingĩhota gũsupport mwana rĩngĩ na ithuĩ tũtiarĩ na ũhoti. Koguo yabindire ngĩtwara mwana Kenyatta ndamũtwara ndamĩkirie aikarire thikũ 5 tu agĩpass. Na rĩrĩa mwana wakwa passire rĩ mũndũ ũrĩa anjĩrĩte mũtumia ũrĩa anjĩrĩte nĩ athiagĩra rĩ niĩ ndimenyaga ona okire thibitarĩ atĩa tondũ niĩ ona ndimenyaga amenyire atĩ mwana nĩ akua. No thutha ta wa ithaa rĩmwe rĩ arĩ thibitarĩ. Amenyithio nũ? Niĩ ndiũĩ ona ũmũthĩ ndiũĩ ũrĩa amenyire. No arĩ thibitarĩ. Na we wamuona wa reactire atĩa? Na waririkana ciugo icio mwana waku akwĩrĩte? Niĩ hĩndĩ ĩyo ndahubĩkĩtwo maitho nĩ ngoma. Ndirĩ kĩndũ ndonaga. Ona ndirĩ ũndũ ndonaga niĩ. Ona nĩ akũnjĩkĩra maũndũ na ngakorwo ndĩ sawa. Maũndũ ta marĩ kwa gwĩkagĩra maũndũ marĩ. Ta rĩu nĩ twerĩtwo tũtingĩheo mwĩrĩ Kenyatta mũthenya ũcio. No acugurikire nĩwe wacugurikire ndimenyaga ũrĩa ekangire agĩtwĩra nĩ tũkũneo mwĩrĩ. Ithuĩ nĩ twerĩtwo tũtikũneo na tũkaiganĩra na nĩ kũinũka twainũkaga. Agĩtwĩra ĩhĩ tondũ nĩ twendaga gũtransfer mwĩrĩ tũtware KU. Oka rĩ gwĩtuĩka mwĩrĩ nĩ tũkũũtwara KU. Twatuĩka mwĩrĩ nĩ tũgũtwara KU rĩ etirie has. Nĩ hau mocarĩ-inĩ nĩ hakoragwo na has. Handũ hatwe has hau rĩ ithuĩ twakorire nĩ etirie has kuma Ngohuruma na yoka. Gũtikĩrĩ ũndũ tũngĩagĩkire tondũ nĩ agĩtirie na yoka rĩ nĩ tũgwĩkĩra mwĩrĩ tũtware KU. Tũgĩtwara mwĩrĩ KU. Twatwara mwĩrĩ KU rĩ acugurikire maũndũ mothe. Koguo nĩwe warigirie na maratathi makũigithia mwĩrĩ. Arigia na maratathi rĩ pastor wakwa akĩnjĩra Rose thiĩ woe maratathi marĩa. Ndagĩra maratathi nĩ ambĩte kũrega namo.
ngicoka na nĩ mũrata waku nĩ mũndũ wa family kana nĩ mũndũ wa family nĩ mũndũ na no mũrata guo nĩ mũndũ wa family no ari mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno ari mũrata wakwa na acainagira rũni na taito yake ya mũgũnda koguo nĩ mũndũ mũingĩranĩte nake biũ twaingĩranĩte mũno biũ rĩu nĩ ona kĩrĩa kĩamakirie rĩ muthenya wa mathiko maratathi nĩ ndahotire gũkĩoya na ngĩinũka namo no muthenya wa mathiko niĩ twagĩrire mwĩrĩ o wega kwanza twaheirwo chapel tukĩingĩra chapel tukĩhoya tukĩrĩkia twauma rĩ ũrĩa andũ mebangaga ũrĩa makũingĩra ngari-inĩ rĩ ithuĩ twethire haci itũ tukĩmĩaga ĩrĩa ĩna mwĩrĩ wa mwana o hĩndĩ ĩyo tũgĩetha rĩ muthuri wakwa akĩhũrĩrwo thimũ kuma wabici mũtharaba ũtigirwo hau thĩ mũtharaba ndũnekĩrwo ngari hamwe na mwĩrĩ koguo twahũrĩirwo thimũ tũthiĩ tũkagĩre mũtharaba na hasi nayo mũtiramĩona na hasi nayo tũtiramĩona ona maũndũ maragũcanganya niĩ rĩu twakĩũrangania rĩ mũirĩtu ũmwe agĩtwĩra hasi ĩkiumire tukĩmũria yauma atĩa yathie atĩa tondũ nĩ ũraimagine we nĩwe nyina wa mwana na ithe wa mwana na mwĩrĩ nĩ ũthire we watigwo na ndũramenya rĩu rĩrĩa tworirie rĩ nĩguo gwatuĩkire mũtumia ũcio nĩwe wĩingĩrire ngari-inĩ ĩyo niĩ ndoire thimũ yakwa ngĩmũhũrĩra andinĩirie thimũ maita matatũ ndahũra ĩkarengwo ũngĩhũrĩrwo thimũ ũngĩhũra thimũ ĩrengwo yugaga namba busy ũguo nĩguo yaugaga akĩrenga maita matatũ niĩ nĩ ndirikanaga ndaugire bu kĩu ngiuga bu ngiuga mwana wakwa athiĩ kũrutwo magongona nĩguo ndekorire ngiuga nake pastor akĩra arĩa twarĩ nao gũkũ tũtiriuma tũkĩmera tũtirauma kĩu tũtarĩ na mwĩrĩ rĩu mũthuri wakwa arĩ na namba ya ndereba akĩmũhũrĩra ndereba wa hasi akĩmũhũrĩra thimũ rĩu yambindire ndereba wa hasi acoke ahũrĩrwo thimũ augire ithuĩ ona twĩnjunja atĩ tũthiĩte twĩnjunja akĩrwo gwathiaga atĩa tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mathiko rĩ ngari ciothe ngari amwe nĩyo ĩgĩtongoragia kana ona ya gũtongoria ngari cia mathiko njũĩ citiganaga mũno ithianaga ciumĩte thutha rĩu ithuĩ ũrĩa gwathire rĩ mũtumia ũyũ rĩ augĩte nĩwe kũgũra mahũa koguo rĩrĩa mwĩrĩ wekĩrirwo ngari-inĩ rĩ erire ndereba wa hasi nĩ tũthiĩ tũkoe mahũa harĩa ndereba no ngagũkĩrega magĩthiĩ na makĩgũra mahũa mekĩra mahũa ngari rĩ erire ndereba nĩ tũthiĩ kũringana na ũrĩa ndereba atwĩrire tondũ rĩu nĩ twakĩũririe ndereba ũgĩthire atĩa agĩtwĩra atĩ ũguo nĩguo eriru magũrire mahũa erwo maume mathiĩ rĩu na ona hasi yacoka rĩ mũtumia ũcio aregeire ngari harĩa mbere nĩ kũrutũrũrwo arutũrũrirwo kĩa hinya aregera nĩkĩ na tiwe nyina wa mwana kana tiwe ithe wa mwana aregeire ngari-inĩ hau mbere no nĩ kũrutũrũrwo arutũrũrirwo auma rĩ gwĩcoka rĩu no nginya mangĩacokire wabici niĩ harĩa ndamendia haha ndiriuma koguo yambindire macoke nginya wabici nĩgetha hasi ĩtĩkĩrio kũingĩra rĩngĩ nĩgetha tũkue twagĩthire o wega no ũndũ ũrĩa ningĩ wa kũmakania niĩ tũgĩkinya mũciĩ twakorire mũtumia ũcio kũu na mwamũtiga KU aumĩire ngari KU rĩu ndiũĩ nĩauma hasi rĩu auma hasi thĩ ndagĩthiĩ no ithuĩ tũgĩcoka gũkinya mũciĩ twamũkorire kũu twagĩthikire mwana wakwa wega no rĩu ngĩgĩa na ndaririkana ũrĩa mwana njĩrĩte rĩ na maũndũ marĩa mathiĩ na mbere rĩ kĩambĩrĩria kũgĩa rĩu niĩ nĩ ndagĩire nganja ngĩrigwo kaĩ hena ũndũ bici na mũthweri augire kikuracoki nguo ni mwako ngĩanjia kuona haha rĩ he ũndũ ũtarĩ wa ma no Ngai no mwega na nĩ ndĩragoca Ngai tondũ niĩ rĩndia nĩ ndĩmuoheire nĩ njoheire mũtumia ũcio na ngera Ngai atherie ngoro na ngera Ngai ahe kwaga kũmũjudge ka nĩekaga maũndũ ta macio kana ndekaga akorwo nĩwe wekire rĩ reke Ngai andiru nake na ngĩkorwo nĩ ndamũjanjire ũru rĩ Ngai anjohere tondũ mwana nĩ agĩthire it has taken me too long nĩgetha ku accept na kumuohera no nĩ ndĩmuoheire
Ori thutha ucio ri na moima mathiko ni moikarire ni mogie na giikaro mugikara nake tutiikarire nake ona hanini tondu riu kuma arutururwo ngari ri yahanire tari haro riu rumena rukiingira riu rumena rukiingira ni ona kuria turi twanacemanie tutire twaraniria tutire twaraniria ona thutha ucio ni acoka andumirira ni ngwirire ni asainire runi na taito yake no ni ndarihite runi na ngarikia na tugathi wabici na tuka finalize no thutha uyu ni acokaga kuga ati anga ndirarega kumugirira document yake tondu ni yatigirwo kuu no ni twathire wabici nake na tugika maundu clearance ciothe agitigirwo document tondu ari na runi rwake akirwo riu akaneo arikia runi rwake tondu document iyo ni murugamirire riu ninge thutha uyu ri last year 2020 ni ndokirire muthenya umwe na hindi yo nirio akoretwo agitumana ati document yake ndatigire ndokirire rucini rumwe mwana wakwa agiukira ndangioya kahi riu tutu mahatha ndire twana tungitiga tumahatha tu twiri ndokirire rucini rumwe ona ndokiririo nio makirira riu ndagiukira ngikora mwana ri ona ndangiuma hari ari mwana wakwa paralyze rimwe mwana urakomire hwaye sawa atari handu rucini twokira ndari undu angihota gwika ona mararira tondu mageririe kuma athie bata ni aremirwo riu nie ngikianjia ninge thabari ya mwana no ni ndiragoca Ngai tondu kwa ihinda riri turaraniria ri mwana ucio ni aretwara na maguru no ni wari undu muritu tondu ni wona ogereire maundu mau ndagereire mbere kwiragwo ungirumwo ni nyoka wonaga kamukwa ukora riu ninge uyu nake mwana ni okira rucini rumwe ndangihota nginya gwika undu uriku kana uriku mwana uraumite cukuru esawa atinda Saturday agithaka esawa riu kwari Sunday rucini ninge ndagerera ihinda iritu no ni ndiragoca Ngai wakwa tondu ni ahoneirie mwana ucio ona korwo ni ndatigirwo na mathina maingi tondu biru yari nene yari ya 800,000 no ni ndiragoca Ngai tondu mwana ni muhonu riu ni arathaka na ni arahota kwandika kindu ngihota guthoma ona korwo mwandiko ti mwega ri ni arandika kindu ngithoma tondu mbere oru nginya kwandika ndahotaga ona guthie ona tiga kwandika ahanaga ta mwana no ona mwana arwarite cerebral akorwo nginya ngingo ndigitira no umenyitiriire uguo niguo ahanite igicoka ihinda riu ni kwari thiku 3 kuma gwatangathwo corona ni yaingira Kenya koguo ni twathinire muno nginya kuona ndagitari wa kumuthondeka tondu twerirwo no onire neurologist gwetha ndagitari kwari thina no ndiracokeria Ngai ngatho na ngacokeria ari othe matunyitiriire ona gutwethera ndagitari he one of our nephews watunyitiriire gwetha agitwethera ndagitari tugitwara mwana Avenue na agithondekwo ona gutwika ona athondekwo ri biro ni twanyitiriirwo ni relatives na mathina ma corona na tukihota kuriha half of the bill no ni twatigirwo na bill nuthu iria rutari twahota kuriha nginya umuthi tis 1 year now tutire twahota kuriha twaigirwo taito ni baba witu riu ona ngoretwo ngimaka mugunda ndukae kwendio tondu bado tutire turatwika stable undu tungihota kuriha bill iyo to muthuri wakwa arutaga wira wa kuhaco ni fundi arutaga wira wa ufundi ano wira wa ufundi no wone umuthi rucio wage no ni ndiretikia Ngai tondu ni ekaga magegania no agwika maundu manene na no ari tuteithio na kuhonokia ona mugunda ucio wa baba no ndihoe mundu ungiigua no ende gutunyitirira mundu ungihutio ni Ngai aigwe no atunyitirire na kindu giake tuhote kurikia biru iyo tutigaritie biru ya 350 na mundu ungiigwa no ende gututeithiriria no tucokie ngatho muno na Ngai witu no amurathime na Rose nyambe ngurie tutanathi na mbere ri hinya waku uyu uraruta ukaruzi mwana wa mbere wa keri wa gatatu wa kana na no ureyumiririo kaiga no guthie na mbere
Niki kiu kirakuhe hinya ucio mwingi uguo? Niĩ reke njuge hinya wakwa ri nĩ Jehova. Hatirĩ mũndũ ũngĩ. Hinya wakwa nĩ kuma kwĩ Ngai, tondũ atangĩrĩ Ngai ndingĩhotete gũkinya hau nginyĩte. Atangĩrĩ Ngai niona ndingĩtũragia kĩhiko, tondũ nĩ ndakinyĩte handũ ũkona nginya andũ nĩ tarau nowe marakuorota agĩaga ciana igĩkuaga. Nĩ ndirikanaga mathiko ma mwana wakwa nginya ndoririe nĩ niĩ ngũihũria kaburi gũkũ, tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mwana ũngĩ wa bamĩrĩ ĩyo ũkuĩte tiga ciana ciakwa. Rĩu ndoragia karĩ nĩ ngũtũra njiyũrĩtie kaburi gũkũ, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ gũkorwo ndĩna kĩheo kĩa ũhonokio, kĩheo gĩa gũkorwo menyanĩte na Ngai, kĩu nĩkĩo kĩhete hinya na nĩkĩo kĩnginyĩtie hau nginyĩte. Na ngaigua gũtũra ndũmĩkĩire Ngai, kũmũ-serve in any way I can. Na kwanza kumenyana na Ngai muno makiria tondu uri ona mwihoko ati rucio no rwega. Ndina mwihoko biũ, nĩ njũĩ rũcio ona njĩtĩkĩtie rũcio rwakwa nĩ rũnene. Nĩ njũĩ Ngai no nginya no egwĩka maũndũ manene, nĩ tondũ ona hau nginyĩte rĩ gũkorwo nugamite uguo nugamite, gukorwo ngiona mwana ta ucio wakwa taretwaraga ni aretwara, ti uhoti wakwa na ndagitari no athondeke na aremwo, no Ngai niwe uhotaga. Koguo ni ndiramenya no eguthie na mbere na kuhotithia. Na ru maundu macio mothe wagereire Rose na kwanza ru ha thutha-ini ha woko utwira uhoro wa mwana waku uyu wari na thina wa ngoro na gikuo giake ri, na maundu maria akwiraga maybe ni arataku mara he andu atatu agikwirie maraguthira ri, na wacoka warora maundu ukona ni ta mari we na arata wa mwakinyaniria hana na arata ni witigagira riu kugia na arata na mundu ni witigagira ku open up kwi mundu kana wakinyaniria hana arata? Niĩ rendia murata wakwa ni Jesu, na niĩ ũngĩnjaga gwakwa mũciĩ kana wĩra-inĩ ndĩ kanitha-inĩ, kũu nĩkuo niĩ ndĩ arata. Arata akwa rĩu nĩ arĩa tũkoragwo nao kanitha-inĩ, arĩa tũtũmĩkaga nao, mũhunjia wakwa, tondũ niĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩnyonaga mwega tiga mahoya, gũkorwo ndĩ hakuhĩ na Ngai, nĩ tondũ nyonaga thabarĩ ĩyo yothe ngerete rĩ tiga nĩ Ngai ndingĩahotire. Nĩguo na rĩu nĩngwenda ũheane namba yaku, he mwĩroreri namba yaku nĩ ũndũ mũndũ ũngĩenda gũgũ-support, mũndũ ũngĩenda gũgũtũmĩra kanyamu nĩgetha ũhote gũkiria biro yaku, nĩgetha biro yanyu nĩgetha mũgũnda wanyu ũgĩcoke na taitũ yanyu ĩcoke, nĩngwenda ũheane namba yaku. Namba yakwa nĩ 0723 33 5797. Mĩcokere rĩngĩ 0723 33 5797. Sawa Rose, ni ndacokia ngatho muno ni undu wa kuguka, ni undu wa kutuhe rugano rwaku na wagatumiria na wandirikania he rwimbo ndendete na thauti ni irora ruigaga atiriri, Ngai ndeithia kumenya arata akwa tondu na thu ciakwa ndiciui. Ene ruthiaga he rwimbo ta ruru athiaga ndiraririkana, ni rwa gospel na ndiraririkana tondu rimwe mundu ni akoragwo ikarite uguo ureciria mundu fulani ni murata waku, ugathii ukamuhingukira ngoro yaku, ugathii ukamwira maundu maku, no ti murata waku wama no kurira ona kamwiraga ati muhoere mathina ma ringi ona kamwitikia kamwihoka ati niwe ugukuhoera, no nyende kwira mwiroreri witu witikie we mwenyewe no getwaraga mbere ya Ngai, ndukanetikie murata utanahanyuka kwira mundu ungi thina waku, aboturie maru wihoere we, tondu kuma ndamenya guturia maru na gwetha Ngai ri ni nyonete ni matituhu guturagia andu kuhoya Ngai. Amen. Thengi muno Rose, na nigucokeria mwiroreri wa Hungura Media ngatho ni undu wa guthikiria rugano rwa Rose, na toguo moigwa agikorwo we hau na ni ukwenda kumusupport, namba yake ni aheana, korwo kimusupport na kiria kinini kana kiria kinene Ngai akurathimite nakio. Mwana wake thaici ciana ciake icio mahatha ciri ho ni njega no irakura na Ngai no arathi na mbere na gucirathima, koguo ungikorwo we hau na ni kumusupport, namba yake ni aheana, mutumire kiria giothe ungikorwo uri onakio na Ngai wa muonia gukurathima. Nie njitagwo Lydia, nginya hindi yo engi Ngai wa muoyo amurathime.